Ni gutiri higothi ya ngeciri horo wa miaka 10 ndiciragia horo wa miaka iri ari unie ndi nayo miaka 4 na mieri 11 akurutira Wanjiku kana wa itherero wira. Tariki 19 mweri wa kenda thutha wa githurano kinene kia mweri wa 8 iyo niyo yari mĩario ya ndagĩtarĩ Wahome Gakuru ari wabici-inĩ yake mwena wa Nyeri thutha wa aikari a Nyeri kũmũcagũra ta gavana wao. Mĩario ĩrĩa yonanĩtie matanya ma kũiga mũikari wa Nyeri mũhari-inĩ wa mbere atanamba kũhanyũkĩra mĩaka ĩngĩ 5 ũtongoria-inĩ ũyũ. Kiria kĩrĩkanĩte gũkorwo kĩa mũikirie mbere hĩndĩ ya kambeni cia gũcaria gĩturwa gĩkĩ nĩ tondũ wa kwarĩria ngoro cia arĩmi a macani na kahũa kaunti-inĩ ĩno. Akĩmerĩra kũriũkia ũmatho makĩria wa kahũa ũrĩa kwa mĩaka kahĩri ũrakoretwo ũthiĩte thĩ o nginyagia arĩmi makamoera moko igũrũ. Ona wagetha ũkendie ndũngĩhota kũgũra ngũnia 2 cia mbembe. Tandirikanaga twarĩ na kilo ngiri 20 na gũtirĩ na nduo na mwe twoire. Nĩtũkũmũhe mborea thumu irebe igima rĩa thumu na akĩagũra irebe igima rĩa thumu. Oho akienda kaunti ĩno ĩcokereria kũnyitĩrĩra ũtongoria wa kũgetha kahũa karĩa karĩ cama makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. No ũrĩa ũkuona tũgĩthiĩ mwaka ũngĩ magetha ma kahũa ka Nyeri ũrĩa maikũrũkire from 59,000 tons iraikũrũka kinya 17,000 tons. Turate position 1 ya best coffee in the world. Ebwira to overtake. No mwaka tuli claim position ino. Mwaka tuikare thĩ na arĩa mendagia kahũa. To discuss now in a short term, medium term, nĩguo tũhote kũ-improve bei ya kahũa. Gĩkabũ-inĩ gĩake gavana Gakuru no arabangĩire ahũri biacara thĩinĩ wa thoko cia Nyeri na Karatina maũndũ mega. Kwa mũhiano, thoko ĩno ya Karatina nĩ ĩroete ihinda inene gwakwo, kũrĩa onjoria ya mathamirio o nginyagia ĩrĩkie gwakwo ikinya rĩrĩa maugĩte nĩ rĩhotometie umithio wao. Mbura ĩyo irarĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya gũkũ, nona nawe woka harĩa wona kwĩna ũndũ ũngĩtĩkĩra gũtonya tamani twarie ma mũirĩtu no gwĩtĩkĩra gũtonya kuna iratũ icio ciaku. Akorwo nĩ andũ a tourist nĩ mokaga makagũrĩra andũ ciondo ona indo ingĩ, rĩu gũkũ tũtionaga mbeca. Haha tũikara tũkĩhatĩkana rĩu nona me thutha, rĩu nĩ tũmahingĩire thoko yao tondũ rĩu nao mendagia na gũkũ thutha na ithuĩ na gũkũ mbere. Gavana Gakuru akĩmerĩra gũtindĩkana na waki ũyũ o nginya ũrĩke matukũ-inĩ ma mbere wathani-inĩ wake. Project citũ flagship project cia Nyeri ciambĩrĩirie na thoko ya Karatina nĩyo ya mbere ũgĩthiĩ project icio ingĩ. Naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ndararũtigĩte thutha. Wagi wa ndawa mĩthemba ĩtiganĩte, mĩgomo ya arigitani, ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ũnyihu wa arigitani nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arerirĩirie gũtheria o kahora. Na thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ atĩ rũhonge-inĩ rũu rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkoretwo wĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria cia audit, ũhoro wa equipment na material gũkorwo ikĩgũrwo cirĩ na ciũria cia audit nene mũno. Kĩrĩa tũra-inheritire nĩ arwaru 3 kana arwaru 4 kana arwaru 3 kana arwaru 2 makomete itanda-inĩ citũ, which is unacceptable. Gavana Wahome Gakuru nĩ aronekete arĩ mũtongoria ũkũrehe ũiguano gatagatĩ gake na arĩa mararutithania wĩra nake nĩguo kũhingia ciĩranĩro ciake. 5 years from today nĩ ngacoka kũrĩ mũikari wa Nyeri ndĩmũrie ahe report form. Angĩkorwo report form ĩgakorwo ĩrĩ njega ndĩmũrie kana no renew contract tumfanyie kazi. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.